Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Carol Kim nĩ akorwo akĩarĩria mbere kuma rĩrĩa ndeto ici ciagĩkorirwo ikĩanjia ciĩgiĩ Karagũ na Triza, na agĩkorwo akĩaria o rĩrĩ Karagũ aragĩkoretwo agĩcemania na athuri, no before tũterete icio kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gũgĩkoretwo na gĩcanjama mũtambo-inĩ wa TikTok rĩrĩa akaunti ĩmwe ĩrĩa ĩgũgwetagwo Tekere ya Carol Kim ĩkwendaga gũthiĩ live mũtambo-inĩ ũcio. Andũ makoretwo makĩenda kũigua ũrĩa Carol Kim agũkĩaria ũhoro ũyũ ũkĩgiĩ Karagũ na mũtumia wake Triza. Ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũgĩtuĩka nĩ akĩingĩrĩire kĩhiko gĩkĩ na gũcũngĩrĩria marũrũ marĩa makĩrĩ na Triza, na rĩrĩa akaunti ĩno ĩna mbica similar to ĩrĩa Carol Kim ekĩrĩte mũtambo-inĩ wake wa TikTok, atumia nĩ mendire gũkorwo makĩona mbica ya Carol Kim makĩ-request mũtambo ũcio ũingĩre thĩinĩ wa live ĩyo na video, makiuga marenda kuona ũthiũ wa Carol angĩkorwo nĩwe ũratũmĩra TikTok account ĩyo, no ti kwenda kũigua mũgambo wake tu. Carol thutha ũcio nĩ acokire kwaria na njĩra ya rwĩmbo kũrĩa akorirwo agĩpost video mũtambo-inĩ o ũcio wa TikTok akĩonekana kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ online. Carol akĩaria kana akĩ-address ndeto icio, akorirwo akĩpost rwĩmbo rũrũ kũrĩa akorirwo akĩmũrĩka thũ ciake iria ikoretwo ikĩmwandama mũno, na ndanakorwo akĩgweta thũ icio na marĩtwa, no nĩ agĩkorirwo akĩonania gũkorwo nĩ aratambũra ũrĩa thũ ciake iragĩka through rwĩmbo rũrũ agĩkorirwo agĩpost, na we nĩ agũkorwo akĩgiginyana na mathĩna maya mamũkorete, na nĩ ndeto agĩkorwo akĩonekana ta akĩ-address kũgerera mũtambo ũyũ wa TikTok, kũrĩa maũndũ maragĩkoretwo magĩakana mũno gatagatĩ wa Karagũ na mũtumia wake wa mbere Triza. Ndigũtenderithia ici makĩria, ndaciaria o ta ũrĩa cianginyĩra. Make sure nĩ ũratana on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.